Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Harĩa hothe karibu sana nĩtwaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kerĩ, na thĩinĩ wa studio tũrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tucemanie na mũmbunge wa kaunti ĩyo, kana nowe tũngĩta na gĩthũngũ woman representative kana woman rep wa kaunti ya Kiambu, etagwo Anne Wanjikũ wa Mũratha, niwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Akorwo nginya kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo, koguo na maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũkĩaria, no mũno nĩ maũndũ ũrĩa bũrũri ũhana makĩria mĩaka ĩrĩ eta mũmbunge wa kaunti ya Kiambu, maũndũ marĩa meririe andũ na ground ihana atĩa. No niĩ ngĩkorwo na kĩũria, ndũmĩra namba itũ ya SMS, kana namba yakwa ya SMS haha nĩ 22488 kuhana atĩa Mheshimiwa Anne wa Mũratha? Nĩ kwega mũno. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ihinda iraihu niĩ ndĩ mwega. Karibu sana. Asante. Nĩ gũkũ wagĩtũraga gũkũ rĩmwe rĩu tuonaga ta ũrĩo pati tũgĩcemania rĩmwe wonaga ta rĩo koligi ũreka atĩ. No rĩu rĩmwe ndacoka ndona woka na ngari ya JK ngona nĩ hena ũtiganu ti ũrĩa tuoyaine. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Thank you mũno. Reke ngũhe kanya gaka wambia ũgeithie mũikari wa Kiambu. Yes. Nĩ nguoya kanya gaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na kamera yaku nĩ ĩno. Nĩ nguoya kanya gaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Njarie nawe mũikari wa Kiambu County na Kenya as a whole, na nginya andũ arĩa matũwatchaga kuma nja wa bũrũri, ndĩkĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ, ndĩmwĩre ndĩkĩrĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ rwa today is Wednesday, rwa Jumatano, nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ maũndũ marĩa matiganĩte megiĩ ũtongoria. Ndĩkĩrĩ gũkũ nĩ ndaroka tene nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Asante. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa watuĩkire mũmbunge wa kaunti, rĩu ti rĩrĩa warĩ wa kwa mohoro. Nĩkĩ ũngĩrahĩra mĩaka ĩrĩ mĩthiru vis-a-vis na ũrĩa Mũkenya a-expectaga na ũrĩa arona thaa ici? Ũndũ ũrĩa ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twerĩire andũ rĩrĩa twekaga campaign, na tukĩra andũ kwĩ maũndũ marĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩhingia. Mamwe mamo nĩ tũhotete gũthiĩ tũkĩhingagia, ona gũtuĩka mbica ya ũrĩa tũreka kana harĩa tũroretie bũrũri ndĩrĩ rathera biũ, ndĩrĩ rauma biũ nĩ atĩ tũrenda gwĩka, tondũ kwĩna kĩndũ kĩtagwo kĩa mbere kwamba gũ-strategize. Na gũ-strategize kũbataraga mũndũ ũramenya ũrĩa areka nĩgetha rũciũ rũkorwo rũbangĩkĩte na rũciũ rũkorwo rũkĩmenyekana. O ũrĩa ũingĩra nyũmba gwaku ũtanambia kũruga nĩ wambaga gũcokanĩrĩria indo iria itathambĩtio, ũkamenya haha ũrĩa ũkũiga kĩrĩa ũkũigĩrĩra haha nĩgetha ũcoke wanjie kũigĩrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe thirikari yanacenjia kana kwanagĩa na transition, kũu nĩ gũkoragwo na ithigithanio nyingĩ mũno na resistance nyingĩ mũno. Rĩu koguo nĩ gũkoretwo na inegene rĩingĩ, gũgakorwo rĩmwe na maũndũ andũ matarahota kũma-understand, but thank God atĩ rĩu harĩa tũkinyĩte andũ nĩ manjĩtie kuona o ũrĩa nyũmba yanjagia gwakwo ĩ harĩa thĩ gũtarĩ mũndũ ũrona exactly gatuĩka kĩ, no rĩrĩa yacĩpwo harĩa igũrũ andũ makanjia kuona kĩrĩa ĩrenda gũtuĩka. Akenya aingĩ nĩ manjĩtie kuona kĩondo kĩrĩa twambĩte na direction ĩrĩa tũkinyitithĩtie. Makĩnegena, nĩ ũkuona ta mena kĩhoto gĩa kũnegena? Mena kĩo tondũ nake mũndũ nĩ ombĩtwo atarĩ wetereri, mũndũ nĩ ombĩtwo akĩenda ũndũ instant. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ merirwo nĩ twamerĩire form nĩ bottom up, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na assumption thirikari ĩkaingĩra ũmũthĩ rũciũ tũtonge. No wona hena process nĩgetha tũkinye hau rĩ. Number one, ithuothe ta andũ a Kenya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-admit atĩ bũrũri ũyũ nĩ wakoretwo hĩtũkĩire ihinda iritũ, na ti bũrũri wahĩtũkĩire, twaũhĩtũkĩirie ithuĩ ta andũ a Kenya ihinda iritũ rĩa maũndũ maingĩ mũno maritũ. Ona thaa ici niĩ hakwa njugaga systems cia bũrũri ũyũ nĩ ikoretwo mĩaka-inĩ mĩingĩ mũno ciĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa matũmĩte nginya ũtongoria wa maũndũ marĩa maroka gwĩkwo thĩinĩ wa thirikari magathi maritũhĩte mũno, tondũ systems citũ nĩ ciacetirwo na ikĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno ma corruption, andũ matamakaga, andũ mataiguagĩra bũrũri wa otha. Rĩu kũgeria kũdeal na systems icio nĩgetha ũkinyie kĩoneki gĩaku arĩa ũrenda gũkinyia, no mũhaka kũmwe kũbatare nginya gwĩkwo changes nene mũno, na ingĩ changes itegũtuĩka very popular, no rĩta andũ nĩ macoka kuona ũrĩa mataragĩrio. One of the problem ĩrĩa ndĩrona Akenya makĩnegena nĩyo nĩ ũhoro wa watho mwahĩtũkirie wa kĩgĩna, na ũndũ ũcio nĩ ũratũma maigue ta hihi mwamahĩngĩcire. Ũngĩtarĩria mwĩroreri atĩa? Niĩ no nyende kwĩra mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ wega waguo na ũru waguo, ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo. No idea rĩmwe Njoroge nĩ njugaga atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩmwe kũmũiguithia maũndũ mamwe, na ti Wanjikũ mũno, reke njuge Wanjikũ wa kũndũ guothe, kũmũruta haha ũmũtware haha, kũmũiguithia aroka haha nĩkĩ,
no muhaka andu aingi matiendete change na niguo twarukaga atiriri taru nyamu teyo yarario ya affordable housing ri urageria kuiguithia andu matiraigua tondu urageria kuga atiriri ungirora taru tha ici ri kurathagwo migunda ya gwakwa affordable housing thiini wa kaunti ya Kiambu ikaga iraga niki na ni kuri migunda yatigarite ya thirikari ya kaunti negi yatigarite ya national government negi yatigarite all over tondu ni yoirwo ni andu thirikari ikarizoni atiriri mugunda uyu wi haha eke imwe ri ona wikarite hau uguo andu makiuga ni wa thirikari ri mugunda uyu ungitigwo uguo uguka uyu ni Njoroge wa Githinji akeguna naguo eika na andu ni moi migunda mingi hindi atwaturaga kanju-ini kanju cia makanjura na andu migunda yathire na andu individuals hindi iyo thirikari itu ya Kenya Kwanza iragiwa atiriri handu ha mugunda eke imwe ukaenda bukuiwo ni mundu umwe ri na hatire ati niki giki gibangeirwo githondekwo ri handu hau na andu ni maingihire ri kagutangithondekwo guikare andu 300 makirwo nyumba mugunda ucio uikare andu 300 kana 400 eka-ini we mwe iria ikaraga ikaiwo ni mundu umwe eika rikere thiaga ikoywo ni mundu akacaria kaboji maratathi kana agathi na njira iria guthi nayo akaenda kurigia na mugunda wa thirikari ka mugunda ucio utangituo wa andu aingi ugairwo andu ta 300 ugairwo andu ta 400 makirwo nyumba maikarage itura tari na riu iyo ni plan unfortunately darora plan ya President William ikacoka kuoneka maciaro mayo miaka ire goka no ti thaici haya kiuria kingi ni hindi ya campaign ni waigite andu mena thina wa meciria ukirwo ni waruma andu aya metaguruki na ndu cio kuri ruanga ni urathio gicenjagia thina wa meciria na ni ndonaga we passionate muno makinya nginya horo wa boy child ni watigania naguo ukingira ciaca kana urathi na mbere naguo ndire ndatigana naguo tondu ni ndirikanaga tukire tugika shugo haha ni ndirikana twari na Waithira muithirania Waithira kiuga we angigathurwo Murang'a ni agacugurikira kahua muno na macani na iyo ni agenda ya kamba kurora ya mbere no ni ndaiguire ati ni agenda ingienda gukamba kurora ya mbere number 1 nda consider gakigina kiria kiheagwo woman rep ngiuga kindu kiria ngenda kwamba kurora kia mbere ni mental health na mental health ni ugima wa mwiri wa meciria no ugima wa meciria ria ndoigire uguo ri ni kwaumirire bara yari nene muno ya gutuika ni weta andu aguruki woiga andu ni aguruki woiga andu makabatara gwakirwo mathari ndiarakarire tondu ni ndonire atiriri andu aingi thiini wa bururi witu matiui horo wa mental health andu aingi matiui nikio wanona ona mundu akiuraga akeita agecuria ukaigwa family-ini yona andu matirathi macakaya ukaigwa family-ini yona mutungatiri ndagathi guthikana mucio ucio tondu andu acio the aria mena mundu uyu aria menja aria me kanitha-ini matiui mundu uyu ni kwiyo ni kurwara murwaru moe mundu uyu ni uturika eita ni undu uturika no ni kurabatara gukirieto awareness ati mundu urakinya handu akaica muti iguru agecuria mundu ucio ni kurwara murwaru na Njoroge no nyende gukwira ati for the last 1 year almost 2 years now kanona miaka 3 Kiambu niwe koretwo elidete na mada na suicide kuraga na kwiuraga na kuragana Kiambu niwe koretwo itongoretie riu koguo ni ndageragia gwiciria atiriri andu ni makoretwo no ritu muingi muno wa meciria no to Kiambu ni kundu guothe thiini wa thi maundu mamwe wigua marekwo ni andu ukaigua ati mundu ni okira oraga mutumia oraga ciana ne yuraga ugacoka ukaigua ati ungianga ni okire kanga riu andu ni maiguite maundu maria andu mareka na andu makauga na wa murathani atwirire andu ni makabatara uguthomithio uhoro wa ugima mwega wa mwiri riu ni ati oreka tondu riu hindi ni kuigaga thirikari ni igeka riu niwe wi thirikari riu ni ndaingirire thirikari-ini na andu aria mabuataga na moyo ria thirikari ithiaga ni moe kiti ya mama county ti kindu kinene koguo uhoro wa kuruta wa mental health hari ni niguo wari undu ria muhuthu muno wa kwambiriria ndathurwo uguo kundu kuria kurari kwihire muno na kurari na crisis njuru muno ni kundu gwitagwo Nyathuna kuria Kabete wodi imwe itagwo Nyathuna thiini wa wodi ya thiini wa county constituency ya Kabete Nyathuna ni gwakinyira handu gukiuraga anake 13 in 2 months andu a Nyathuna mokagira rucini makaigua guku ni kwiitirwo gugituka makaigua kuria ni kweitwo gwituka makaigua kuu kungi ni kweitwo muthenya ungi maika thiko igiri twi mathiko tomwe mathiko ukaigua kungi ni kweitwo koguo ri ni wabici yakwa immediately ndathurwo gitikira njagirirwo ni kwandika administrator ni ndandikire counselor wa mental health na counselor ndandikire wa mental health niwe ukoretwo agithiururukira county yothe nigetha tukahota kubanga maundu macio na tumabanga na njira ino
Tariu kuu Nyathuna athire agicamp kuu. Agicamp kuu akiaria na anake. Na ni ungionire a frustrated community ya Nyathuna. Andu marokira makamaka makarigwo kai guthiete te itura riu riao. Tugithii tugika campaign yari nene muno tukinyitanira number 1 tuthiaga tuoka ward iyo tukamba tukanyitanira na atungatiri aria meku interdenominational atungatiri aria othe maitura riu mahunjagia itura riu tukamba tukamathomithia kindu gitagwo the basics of mental health. Basics makamba makamenya ati mundu uyu oka kuri we to mahoya arabatara na kuhunjirio ni arabatara ku assesswo maundu-ini mangi oneke ka kwi maundu mangi arahitukira. Riu koguo twambire tugithi tugitrain atungatiri ku Nyathuna nigetha mundu oka kuri we gatiga kumwira no kumuhoera ukamba kamutwara round kumenya kanena mathine namo na ni ngucokia ngatho muno kuri atungatiri acio othe a Nyathuna tondu kuma hindi yo twaumire ku riu ni a couple of months tutiguite maundu mara gwakiaga muthenya gugacokerwo Nyathuna. Anake acio amwe twahotire guteithia ni matwirire matikwenda guthii kanitha. Matikwenda guthii kanitha icio ithomagwo ni aithe na nyina mekwenda kwanjia kanitha ciao. Na kanitha omwe uria watwikirwo kwanjio wanjiriirio o hau Kirangari shopping center. Kanitha branch ya makanitha manjitio ni kanitha wa ACK metagwo kanisa madukani. Kanitha cio uthomagwo ni jeci no ikaraga bara. Jeci no itakona uru na mundu. Majiri ndiko ejuru. Ko uru na mundu. Ona mugwa matiri uru na mundu. Jeci iyo riu niyo ithoma kanitha ucio. Na niite mama county ri tondu no akigwa kigina giakwa gikika maundu maingi very social. Ngimahe hama ya andu 100 na ite 100 and true to the word today ni jowe na ni njiragwo anake cio ni mathomagira hau rucini makamba hema magathoma githomo giathira magacokia hema kanitha-ini wa ACK makameiga kou meterere Sunday wengi mathie githomo. Riu kira tutigaritie kana kira tutigaritie ni kumaiku makiria tondu no twacokire twika program ingi ya GAF oro kou tugiteithiriria kwambiriria andu amwe tukamahe macini cia guthambia ngari age ni airetu ndui kuranyua andu othe tukimahe macini cia guthambia njuire cia kumithia njuire ira cia blow dry na riu itura riu tukihana maundu ni ndungikihota kuri hinya riothe no at least ni tukenaga tondu ni tuigua ni tunyitite itemi thiini wa kou na watumia na athuri tukimetera seminars na magiuka na kundu ureta athuri ukona moka magana mathuri athuri cio marakwira kwina thina na nikio tuoka. Thegio muno. Ni tugucokerera uhoro cio no tukurora uhoro cio thiini wa studio twina mubunge wa county ya Kiambu Anne Wamuratha na ndona ciuria nyingi muno athi na mbere na gutuma icio nigukorwo ngicithoma twacokererie twamba no tukwamba gwikira no twambite gwikiria kwina maundu maingi muno ma national marikuo maragia mwananchi na mwananchi enda kuigua clarity na wambere ni muguna ithurano cia UDA na one of the contentious issues ni ati ni gwatwikire ati giturwa kia Secretary General kieherio Mount Kenya yatoro muna wa Western undu cio kembo ukimurakaria kuringana na ngathiti ikoragwo igitutariria undu cio ngi ithurano icio ni iranjiriria ni mura na ndikora proposal ati gite kia deputy leader party leader gikorwo na andu atatu undu cio koneka ta urahinyiriria deputy president dino njire kuigua your view on that. Reke njuge ithurano ni nginyu na ni iguthurano undu uria kuri ni atiriri ni kuri siasa cietagwo in house tondu ni oi mahinda maingi bururi uyu ciama cianathondekwo cirio ngari ya gukinya andu kuria marathiaga na makinya kiama kiu ikahana ni kia hurunjuka agenda rekoragwo ku ya UDA ni korwo kiama giki kia hituka iria cietagwo the tests of time gikorwo ni kiama kingi last ciama iria tuiguaga cia ruraya cia kiria giothe cia Democrats na Republicans ciama iturite citathondekagwo ni undu wa githurano igakorwo ni ciama existaga tondu cina consistency na itakuaga thutha wa githurano. Correct. Riu kiria tureka ri maundu macio mothe marerwo ri ti kuga o niguo gutwikite no ni atiriri andu ni maheto waragania wa kwiyaria na kuga uria marona niguo kungiagirira na wagiriru uguo niguo ungioneka kiria nyendaga kiria ndirenda andu itu manyite ni atiriri he kamugambo kahiuhagio ni andu makauga atiriri ina mumenye kiama kiu tigito kiama kiu ni kiriene riu maundu mangi uthikagiririo koria atiriri what are we talking about ungiuga ate kiama tigito na turaheanire kura citu 47% cia kira kirathana thiini wa bururi turaneanire kura citu na njira iyo ndungicoka uge tutire shareholders akia makiu kugo ni urengienda kuga horo-ini ucio ni atiriri maundu macio mothe ni kwariririo marariririo nigetha gwethwo wagiriru uria ungituma ithuothe mundu wothe aigue okay andu othe matingikiiganira no at least a certain percentage aigue ni kuiganirire ni kuiganire kugo maundu ma discussion ini
na nä maratå twarithia wega na nä tå renda gwä ciria tå tanakinya harä nä tå kuona resolution kä rä a kä ngenagia na må tongoria wa kä ama gitå nä atä harä maå ndå marä a mangä mothe kä ama nä arekaga andå marute mawoni mao mamwä re å rä a mekwenda na mauge å rä a marenda gå tongorio koguo andå nä megå thiä makä rutaga mawoni mao thä inä wa kä ama na nä getha maiguä ka å horo å cio å kä thiä na mbere maå ndå mangä merä ma national nä gå koragwo kamä-tä-inä ya gä thomo na kamĩtĩ ya gĩthomo arutani a mathukuru maitũ ma secondary na makĩria ma boarding maraiga mbeca mũratũmire cereirwo mũno nginya amwe marabocirwo kũhingithia ciana tene ka thirikari ĩtakorwo na mĩbango mĩega ya gũtũma mbeca hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ngwĩrire atĩrĩrĩ o tũkĩambĩrĩria bũrũri ũyũ rĩ wa Kenya rĩ na tondũ nĩkuo tũtũire niĩ nawe rĩ nĩ ũkoretwo ithuothe rĩ reke ndie kũ-blame mũndũ ithuothe nĩ twagĩire na tũ structures twitũ na tũ system twitũ twa andũ matendaga kũmaka mũno na andũ matatindagĩrĩra makĩhahũrwo mũno nĩ maũndũ magĩthiĩ wrong na nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu twanakorwo nakĩo rĩ tũgakorwo na delays cia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo matũgĩka makaga gũkinyanĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta kamĩtĩ ya mbunge rĩ nĩ tũkoretwo mũno tũgĩcira na Ministry of Education na nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩria na tũkamera atĩrĩrĩ tarĩ mũcemanio ũrĩa tũrekĩte last warĩ ũcio crisis meeting tũgakĩmera atĩrĩrĩ capitation gũceragĩrwo cukuru nĩ inconvenience mwarimũ na wa inconvenience mwarimũ acokaga agatindĩka aciari nao matindĩkwo nĩ ithuĩ mokaga gũtindĩka na ithuĩ twatindĩkwo Wanjikũ nake Wangiraũndi ndegũkorwo na ngoro njega mũno na ithuĩ tondũ nĩ augaga atũthurire nĩgetha tũmũtetagĩre koguo nĩ ngwenda kũ-admit ũndũ wa mbere thĩna ũcio nĩ ũkoretwo kuo but from where I sit mĩcemanio tũkoretwo tũgĩka in the recent past tũkoretwo na mĩcemanio ĩrũmanĩrĩire mĩingĩ na mĩcemanio ĩyo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa tũrenda kũrora ma capitation njuge o ũguo ũraigua Wanjikũ akĩũria system itũ ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta CBC nĩ yaigĩrĩirwo na yaigĩrĩirwo ĩtambĩte nginya kũ-assesswo ĩtamenyetwo ĩkarora nakũ ĩkĩigĩrĩrwo na mũmĩigĩrĩrio na agĩikaranga akĩmunya rĩu ĩgĩtigwo hau no nĩ atĩrĩrĩ we've gone too far to look back no mũhaka maũndũ maputwo in order and I can assure you there are systems that are running in this country ta rĩu andũ acio Ministry of Education andũ acio mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ number one make sure atĩ grade 9 nĩ gũikara thĩinĩ wa primary na gũikara thĩinĩ wa primary kũ make sure infrastructures nĩ njiganu iria cigũkorwo macukuru-inĩ koguo no ngwende gũkwacua atĩ mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ matikĩte place na gĩthomo nĩ gĩgũ-take shape na kũringana na thirikari nĩ yona budget ĩrĩa nene mũno ĩraheanĩtwo mwaka ũcio wa 2023-2024 ĩrĩa nene biũ ĩrahetwo gĩthomo tũgĩcokereria ndĩra twambe tũgĩcokereria ririkana wĩra ũmwe waku nĩ gũtwara mũswada mbunge tondũ nĩkuo ũkĩrutagĩra wĩra mbunge athatha nĩ gũthima mashinani nĩ gũtwĩra nĩ mũswada ũrĩkũ kana nĩkĩo twarĩte mbunge nĩgetha twambe twanjie gũkũ-assess na maũndũ marĩa wathire gwĩka mbunge twambe tũikirie tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya reke twambe tũikirie